Ukerwa ngandå nagia mwana nä tondå wa homoni na kana no nginya wambe ũthecwo cindano ya homoni na macio nĩmo tũkũkorwo tũkĩrora mũthenya wa ũmũthĩ. Ũgĩkorwo na kĩũria kana woni kĩgiĩ ũhoro wothe wĩgiĩ homoni, ndũmĩra namba itũ SMS gũkũ thĩinĩ wa studio nĩ 2288. Ndĩna ndagĩtarĩ ũgwĩtwo Ngure. Ndagĩtarĩ Ngure nĩwe tũgũkorwo nake mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩrora maũndũ macio megiĩ ũhoro ũcio wa kĩndũ gĩtagwo homoni. Na ndakũhe kanya atĩ korwo na kĩũria kana warathi andũ ũkerwo ndũ wĩgiĩ homoni, na tũkũmenya kana ũguo twĩragwo atĩ wona mwĩrĩ tu kana mũtumia eka maũndũ ũkamenya rĩngĩ ona ti kĩndũ kĩramũtongoria nĩ hormones. Tũkũmenya maũndũ macio kana nĩ mama heni. Neke ngũnyiti ũgeni na nyite mũgeni ũrĩa ndĩnake thĩinĩ wa studio etagwo ndagĩtarĩ Ngure. Ndagĩtarĩ Ngure, ũhoro waku? Ũhoro wakwa nĩ mwega. Yes. Bwana Gĩthĩnji. Yes. Na nĩ njokia ngatho nĩ kũnjĩta gũkũ kwa Inoro. Twarĩrĩrie ũhoro wa hormonal imbalance. Yes. Na nĩ ndanyita mwĩroreri wa Inoro TV ũgeni. Yes. Ihinda rĩrĩ nĩguo na nĩ ndamũria tũthikĩrĩrie na harĩa kũigua ena kĩũria agĩtũrie. Tareke nyambe ndĩũrie atĩrĩrĩ, ũthondekanagĩra kũ? Niĩ thondekanagĩra thibitarĩ wĩtagwo Genus Family Hospital ũrĩ Ruiru bypass mwena wa Kamakis. Genus Family Hospital kũrĩa Kamakis. Wĩta ndagĩtarĩ. Asante. Karibu sana nigetha tũrore ũhoro wĩgiĩ kĩndũ gĩkĩ gĩtagwo hormone. Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ aigua kiugo hormone agĩrĩire kũmenya nĩ kĩ kana agĩrĩire gwĩciria kĩ, na hormone ĩkaraga kũ? Hormone nĩ chemicals ci mwĩrĩ itransmitaga kana itwaraga ũhoro harĩ organs cia mwĩrĩ. Tuciĩtaga they are messengers. Na harĩ kĩga kĩrĩa hormone ĩyo ĩratwara ũhoro, kĩga kĩu gĩtwaragĩra ũhoro gĩkambia kũruta wĩra. Ũguo nĩ ta starter ya kĩga fulani kana area fulani. Na hormones nĩ nyingĩ, tũtingĩhota kwarĩrĩria ũhoro wa hormones ciothe. Na no nyende mwĩroreri wa Inoro TV amenye hormone nĩ irutithanagia wĩra mũno na hakiri. Na hakiri cio nyene ciumaga nĩ irĩ flow na nĩ irĩ njĩra ĩrĩa itũmagĩra. Tondũ ciauma kĩongo handũ hetagwo kuma he the brain nĩ ithiaga ikagerera the ĩyo ĩtagwo mid brain, ĩgeragĩra mũnyiginyigi-inĩ, ĩgathiĩ ĩgĩthiaga gwĩ ciĩga ciothe ũguo. Tareke tũnyite hormone rĩ nĩ kĩndũ wanjĩra nĩ chemical. Chemical nĩ ta kuga atĩa? Ithondeketwo na kĩndũ ta chemical ya gũtrigger, na chemical icio nocio igua igĩtwo enzymes. Okay. Ihotaga gũtrigger an action kana ũndũ wĩkĩke. Haya, njiguaga hormone rĩ he harĩa ikaraga. Rĩu nĩgetha tarĩu guoko gwakwa tarĩu ingĩenda gwĩka ũndũ rĩ, nĩgetha hote gwĩka ũndũ rĩ, chemical ĩyo kana hormone ĩyo ĩgoka hotithia ĩkera hakiri ciĩke ũndũ ũcio kana nĩguo ndĩranyita? Harĩ ciĩko iria ciĩkagwo nĩ hakiri na harĩ maũndũ marĩa mekagwo nĩ hormone. Hakiri nĩyo ĩkwĩraga oya guoko igũrũ. No igua? Yes. No nayo hormone wĩra wayo nĩyo ĩtũmaga kidney ĩchunge mathugumo na ũthiĩ kahinda. Ũguo we hakiri ĩrĩ igua bladder yaimba nĩ ĩrĩka atĩa ũrĩũkĩra gũthiĩ kahinda kanini. Koguo nĩ tuge atĩrĩrĩ, ndanyua maĩ maingĩ ndaihũra, higo ciaruta wĩra, bladder thũngĩ yaihũra, hormone ĩgũkĩra rĩu. Kĩrĩa kĩaihũria thũngĩ ĩyo nĩ kĩndũ gĩtagwo antidiuretic hormone. Nĩ ĩcungire nginya yacunga thakame, yacenjia, yoya gĩko, nĩyo yakua na maĩ, yatwara bladder-inĩ. Nayo bladder yaimba, yahutia kĩndũ twĩtaga dendrites kana brain nĩ ĩrĩ dendrites kana harĩa nerves. Yahutia nerves rĩu wambia kũigua nĩ ndagĩa urge ya kuma gũthiĩ gũthuguma. Ũcio nĩguo wĩra wa hormone. Okay. Haya, ta njĩra atĩrĩrĩ, ndarĩigua andũ mũndũ agĩtarĩria akaiga atĩrĩrĩ, hormone hĩndĩ ya mwĩrĩ wĩ mwega rĩ, hormone citikoragwo na thĩna, no he andũ hathiaga hakarehe thĩna getũ kĩndũ ũranjĩra na gĩthũngũ gĩtagwo hormonal imbalance. Ĩno nĩ ndũ? Hormonal imbalance nĩ hĩndĩ yothe hormone yakĩra quantity
kana yakĩra gĩthimi kĩayo either yambatĩre kana ĩnyihe, na kaba hormone yambatĩre gũkĩra ĩnyihe, tondũ ĩngĩnyiha kũmĩambatia kwĩ ngarama gũkĩra rĩrĩa ĩrĩ igũrũ kũmĩcokia thĩ. Mũndũ hormone ta cigana hihi? Kana ndĩtiganaga kana mũndũ nĩ mũndũrũme kana nĩ mũtumia? Mũndũ nĩ arĩ hormone nyingĩ na mũtumia na mũthuri marĩ hormone namba ciganĩrĩirie, no quantity ĩthiaga ĩkĩvarĩ kũringana na ciĩga iria ĩratũmĩka. Ta rĩu hormone ĩrĩa ĩthondekaga nyondo cia mũndũrũme nĩ kanini gũkĩra ĩrĩa ĩthondekaga cia mũtumia. Ũguo hormone ya mũtumia ĩgũthiĩ igũrũ, no othe nĩ marĩ cells iria iproducaga hormone ĩyo. Okay. Wakorwo nĩ mũndũrũme nĩ arĩ hormone ĩrĩa ĩtũmaga thauti yake ĩrikĩre. Ti kuga mũtumia ndarĩ, nĩ arĩ no nĩ kanini. Ũguo ciothe nĩ ciganaine, no ivareaga na quantity kana gĩthimi. Nĩ ndicidaga atĩ nĩ mũtumia no nĩ mũndũrũme. Keke na artificial intelligence. Koguo ningĩkĩrwo hormone ĩyo ya mũndũrũme hĩndĩ njĩkĩrwo hormone ya mũtumia ngũruta nyondo? Ĩĩ, ũngĩkĩrwo hormone ya mũtumia ũkwambia gũcenjia, nĩ ũkũgĩa nyondo, nĩ ũkwambia kũgĩa hips nĩcio andũ metaga thũnũ, na nĩ ũkwambia kwaria na kamwario gaceke. Oho njuĩrĩ ciaku cia ta nderu ciambie gũthira na njuĩrĩ ciaku ici ingĩ ciambie kũraiha na kũhũtha nginya mũtwe. Okay. Ũguo ĩcenjagia. Njoke hanini cingĩnyiha rĩ, njuge ndĩ mũndũrũme, hormone cia ũndũrũme inyihe rĩ, gũkorwo ningĩ hana mũhiki? Ya ũndũrũme ĩngĩnyiha nĩ mwĩrĩ wambagia gũkundera ũkagĩa heho. Kũrĩ difference ya gũtuĩka ta mũtumia na kũrĩ difference ya mwĩrĩ gũcenjia ũkagĩa heho, ũgakorwo handũ ho nenehe nĩ muscles ciambia gũthira ũkũhĩnja. Wakorwo nĩ hinya wa mũndũrũme ũgathiĩ ũkunderete, ndũngĩtuĩka mũtumia no rĩu ndũrĩ producaga maũndũ ma ũndũrũme, arĩ kũgĩa muscular na ndanyita rĩu. No wamakio nginya nĩ ngui nĩ ũkũra, tondũ hormone ĩrĩa ya ũrũme ĩrĩ gũthiĩ. Nĩwona, na tene we nĩwe ũraingataga ngui ĩrĩkũ? Ũguo ndũgũtuĩka mũtumia, nĩ ũndũrũme ũgũkundera. Haya, mũndũ no aciarwo ena thĩna wa hormone, akorwo atĩrĩrĩ aciarwo ena hormone nyingĩ cia mũtumia, nowe mwĩrĩ wake nĩ mũndũrũme? Nĩ andũ aingĩ maciarĩtwo ũguo. Okay. Nĩ andũ aingĩ maciarĩtwo ũguo, kũrĩ andũ mena hormones cia mũndũrũme na nĩ atimia. Na ũngĩthiĩ wone mũtumia wĩna nderu ũkamenya harĩ hormone ya mũndũrũme ĩrĩ igũrũ. Ũngĩthiĩ wone mũtumia wĩna ũkari ũngĩ ũkona ũyũ ndigũ tũtikwaria ũguo rĩngĩ nake, ũkamenya arĩ na hormone ya mũndũrũme. Kũrĩ atimia ũgũkora thaa thita ya ũtukũ agĩtembea, ũcio ti mũtumia wa kawaida, ũkamenyaga ũcio arĩ na hormone ya mũndũrũme. Yo camba. Rĩu ũcamba ũcio. Nake harĩ mũthuri ũngĩ ũgũkora handũ aroke wĩra aingĩra kitchen kwambia kũruga, mũndũ ũrabanga tũkuo, ũkona tũmaũndũ tũrĩa areka no ethambe ithaa rĩmwe, ũkamenya hau hena hormone yake. Tondũ mũthuri agĩthamba na mũndũ nginya mwanake ndagĩka ithano mwĩrĩ ũcio nĩ ũramenya harĩa uma na gĩko. Ũguo nĩ ũbataire kũmenya atĩ tũmaũndũ tũrũ ndĩreka nĩ twa mũndũrũme kana nĩ twa mũtumia. This is a very interesting subject. Mwĩrĩ nĩ ndiramenya ona nĩ ũrakenererio nĩ ũrakenerera nderetire twĩna mũthenya wa mũthĩ ya kũrora ũhoro wa hormones. Na hormones nĩ kĩndũ na ndirametigĩrĩkia na ndagĩtarĩ na rita rĩmwe. Koguo nĩ ndathiathiaga nĩ ngojia kuoya ciũria ciaku, no igua ũhoro wa hormones no ũrĩa affectaga mũtũrĩre na mũikarĩre witũ. Koguo hormones nĩ citũ drivaga, nĩ citũmaga twĩke maũndũ marĩa maingĩ twĩkaga tũrĩa arũme kana tũrĩa atumia, kana mũhanĩre witũ nĩ hormones. Mũhanĩre witũ nĩ hormones. Mwĩkĩre wa maũndũ mũndũrũme nĩ atũmagĩra more brain cells kana atũmagĩra hakiri mũno gũkĩra mũtumia. Mũtumia akahũthĩra kĩ? Mũtumia nake no ũtũmagĩra hormones mũno. Na nĩkĩo no ume kĩroko gwaku ugĩirwo mbaĩ nĩ nyina wa ciana, ũgĩcoka hwaĩ-inĩ ndarakwarĩria, we ũgũtara rĩu ti ũndũ njĩkĩte, ni ndakinya mathaa marĩa njagĩrĩire, ciana nĩ ndorire,
no ukona ni arakarire na warora thimu ni ukona ati mundu ukuraikite to comments ni mundu ni thuthuragia riu ukona mutumia ni arakarire wetha kire arakarire ukona hatire ni hormone yake yambata rimwe ketari ndire trigger ithiro njira ngikona ni kiorongo ndaguthiire he haria trigger nigetha njike undu ucio riu ya mutumia ni itirigagwo ni changes cia mwiri tondu hormone ya mutumia ihana ihenya riria kamuti ati ugikinya unengererio ria na kiocio oerere athi hau mbere na kiocio oerere athi hau mbere ginya riria marithioka round marikie kiharo kiriku kiharo giki oguo no ukoro hormone ya mutumia ri kubataire kunengererio kamuti ri iri ingi ni ndireire oguo yoka ya persist yathie na mbere distance nene oguo ni nogire ya noga ni kurutithio wira mutumia ucio gukora atukite ugukora acereirwo ni tumaundu turiekaga kawaida kana umukore toro ti atimia ingi ukora matagukoma thaa 8 ni hormone ikoragwo icanjite ni hormone iriko cia atumia muno cia makire ciingi uhoro wa kugia mwana mutiganu wa hormone ino na kugia na affect gati uhoro wake wa kugia mwana hormone iria tukoragwo tugi concentrate nacio muno twi ndagĩtarĩ hormone ya mbere itagwo follicle stimulating hormone follicle stimulating hormone ĩrutaga hormone ĩrĩkũ follicle stimulating hormone ni hormone on its own no ĩrutagwo handu hetagwo anterior pituitary gland ĩyo ni gland ĩrĩ haha gatagati ka matu nayo nigetha ĩrute hormone ĩyo ri itirigagwo ni kindu gitagwo hypothalamus kana hakiri yo niyo irutaga kindu gitagwo follicle stimulating hormone release nigetha ithie mitirige emirelease ya release wo igatumwo direct igagira thakame-ini hormone itravelaga through thakame tondu ndiri itikoragwo ciena njira yacio ya guthie itihana blood system circulatory system na itihana brain system na itihana nyamu gitagwo lymph system oguo cingiraga cio ci produce cingiraga direct thakame-ini nigethe transport igathi gwe kindu gitagwo effector organ kana target organ ta riu follicle stimulating hormone iri kurutwo ithia direct to the ovaries ya matumbe ma mutumia makoragwo igatriga ovary ikaproduce nyamu itagwo estrogen estrogen niyo itayarishaga mutumia kuma riria onire kahinda gake na haha no nyende muthikiri wa inoro amenye ungikorio ni mutumia ni mweri cigana mweri wa mutumia ni different na calendar ure tuga mweri wa mutumia ni kuga riria ambirie menses niguo twambagia calendar yake gukinya riria akambia yengi iyo niyo itagwo calendar ya mutumia hairu haria hakiri-ini ri ni haguthwo gasigino na gasigino gakaruge kwa jiati aru rikaingira thakame-ini igathie ovary-ini gekuga ati aruge kwira ire gakinya ovary-ini kapira gatiriri ruta hormone itagwo ki estrogen cells cia ovary ikambia ku produce estrogen kahora itagwo gradual na niyo twitaga surge ithiaga yambatite yathi yambatite ri igakinya nginya haria ovulation kana haria mutumia akableed thiko cia Kenya ika maintain nicio iguaga andu aingi makiuga safe days igakinya nginya riria areka ovulation yakinya climax ya ovulation ri igatiriga o hakiri igatiriga hormone igitagwo luteinizing hormone na luteinizing hormone igoka igaikurukia area estrogen tondu yathie direct to the ovaries yaikurukia luteinizing hormone estrogen yaikuruka thi na eno luteinizing hormone itumbiriti ya release ria release muhuko ri itumbi riumire itagwo ovarian follicles ukambia gukura ukuruta hormone igitagwo progesterone itumbire gifertilizwo ni eri maintainaga ni eri rehagira irio ni eteithagia rikure ringiaga gufertilizwo estrogen iria no kwage itigaga kuma na imenyaga ni atiga kuma after wa kiria period iria ingi kienda kwambiriria uguo handu ithia batire kuringana na itumbi ni ria fertilizer yambagia gucoka thi uguo progesterone iku maintain pregnancy
angĩkorwo itumbĩ nĩ rĩa fertilizer na ĩthiĩ ĩkaproduce kĩrĩa nene mũno content. Itumbĩ rĩngĩ ya fertilizer yambatago hanini ĩkambia gũikũrũka rĩngĩ nĩgetha ĩcokere cycle ĩrĩa na nĩyo ũigua kalenda ya mũtumia ĩrĩkagĩra progesterone yacoka thĩ. Haya, mũndũrũme nake nĩ arĩ ici? Mũndũrũme nĩ arĩ ici cia kinyĩra nĩ ũhoro wa kũgĩa ũhoro wa ũciari. Mũndũrũme nĩ arĩ hormone icio cia mũtumia no nĩ nini na itirutaga wĩra ta ũcio wa mũtumia, no nĩ arĩ yake ĩtagwo testosterone. Testosterone nĩ hormone ya mũthuri, nĩ ĩratũma igue ngĩruruma. Kana ũkuga ndiraruruma, nĩ ĩratũma ũigue ũkĩruruma. Ĩyo nĩyo testosterone. Nĩ ĩratũma cianda citũ cikorwo cigananĩirie, nĩ ĩratũma ũkorwo na muscles, na nĩyo ĩgĩtũmaga ũkorwo na nderu. Nĩyo ũndũrũme. Testosterone nĩ ĩteithagia, na nĩyo ĩthondekaga itumbĩ rĩa mũndũrũme na ĩgathondeka kĩrĩa kĩrĩrĩkua na ĩgekĩra chemical harĩa mbere ĩtagwo acrosome ĩrĩa ĩkũhota gũpenetrate, ĩhote kũingĩra itumbĩ-inĩ rĩa mũtumia na rĩtuĩke rĩa kũbata. Mbegũ ya mũndũrũme kamũthia gake koragwo nako gathondekagwo no ĩyo. Ĩtagwo atĩa rĩu hormone ĩno ĩtagwo atĩa? Testosterone nĩ ĩthondekaga. Haya, reke ndĩũrie ũhoro wa rĩrĩ. Haya, ũhoro wa mũndũ anyua ndawa cia gũbanga ũciari-rĩ, ĩthũkagia nyamũ ĩyo watwĩra kuma harĩa mũtwe nginya itumbĩ-inĩ na njĩra ĩhana atĩa? Ndawa cia kũbanga ũciari, mũirĩtu arĩ mũnini akinya stage ĩtagwo puberty, acoke athiĩ adolescence, akoragwo arĩ mũndũ hormones ciake cigananĩirie, cikoragwo irĩ balanced. Angĩkorwo ndarĩ na stress, nĩ ararĩa wega, environment ĩrĩa arĩ nĩ njega, na ndarĩ na mũrimũ o wothe ũramũhutia, hormones ciake cikorwo cigananĩirie. Na nĩkĩo mũirĩtu ũcio wa mĩaka 18 nĩ hinya mũno arie maheni, tondũ harĩa hormone ĩtirigaga mũtumia kwaria maheni. Nĩ hinya mũno ũkore arĩ na gossip. No igua atumia meragwo nĩ amũcene. Mũirĩtu ũcio akoragwo arĩ balance, ndarĩ na maũndũ maingĩ ũngĩ notice. No akinya kwambatĩra environment yambie gũcenjia, nĩrĩo changes wambagia gũciona. Na ndawa cia family planning, especially iria cina hormone ĩyo ĩtagwo progesterone, nĩcio cidisorganizaga mwĩrĩ wa mũtumia. Na rĩrĩa cia disorganize, ta rĩu progesterone ĩtuaga mũtumia nĩ kunderagia activity kana mĩtũkĩ ya mũtumia. Na nĩho igua mũthuri onire mũirĩtu arĩ mũnini akĩmũhikia na mĩaka 22, agacoka akona na nĩ ũracenjia, tondũ nake mũtumia akinyire he ndagĩtarĩ erwo atĩrĩrĩ, nĩgetha ndũkagĩe ndengi na nĩ ũrongithia rĩ, tũgũkũhe kĩ? Hormone ĩno ĩtagwo progesterone. Agĩkĩrwo mwĩrĩ wa mũtumia nĩ ũcenjagia na ũkambia kũnyihia activities. No, ndanyita. Anyihia performance ya maũndũ mothe, akakorwo nĩ mũmboekereru maũndũ-inĩ maingĩ. Nĩ agĩa rĩu koguta fulani. Na nĩrĩo igua mũthuri nĩ ambia kũria ta kũrathiĩ atĩa gũkũ mũciĩ. Kũrathiĩ atĩa? No mwarĩria gũkire na nĩ mũndũ ũraragia. Ũguo progesterone nĩ ĩkĩriro yakĩra mwĩrĩ na gĩthimi gĩakĩra. Ũguo mũndũ ũcio arĩkoragwo kila saa ahana tarĩ na ihu, tondũ mwĩrĩ nĩ werwo twenda ũikarage ta ũrĩ na nda nĩgetha gũkagĩa kĩ? Ihu. Rĩu ũguo nĩguo hathiaga. Ũguo nĩguo ndawa icio ciĩkaga. Haya, rĩu rĩ, tondũ ndĩramenya tũtinarĩkia gĩthomo gĩkĩ na mathaa maitũ nĩ mathiru, ndũkithikĩrie nyambe njoe ndagĩka ici ngũrie ciũria iria ciĩkuo. Njĩtagwo Jennifer kuma Naivasha, ndĩrarĩ na nda ya mĩeri 2 na ĩrauma, ndĩrerirwo nĩ hormones, na rĩu nĩ wiki 3 thiru. No ngĩe rĩngĩ, no ndĩcithie gũcaria nda rĩngĩ. Ũrĩa twĩraga mũndũ ta Jennifer nĩ atĩ hormones nĩ itũmaga nda yume, na ũndũ ũrĩa wa mbere abataire gwĩka nĩ gũthiĩ ono nĩ ndagĩtarĩ. Wa mbere
nyũngũ yo ciari ibataire gukorwo ithondeketwo ni ndagĩtarĩ ikare itarĩ na kindu tondu ona nda ikiuma ni gutigaraga tissues ingĩ thĩinĩ wa uterus na nicio iguaga ndagĩtarĩ ni akwĩra ni tukuhura mbica na ni tuguthambia nyũngũ ĩyo nginya ikare ũrĩa ibataire gukorwo ikara ni tondu ingĩaga guthambio ikorwo na tissues icio ni irĩ thĩna wacio ithambagio na kĩ kana ndagĩtarĩ arĩ na ũtaramu wa ku make sure nyũngũ ya mwana nĩ theru kana iti yari ndo mwana agikara ambaga akahura mbica akona kana ndeo nĩ iraumire yothe agacoka aka make sure kũu thĩinĩ gũtirĩ thakame ĩratigarire tondũ thakame ĩngĩtigara ĩbuthĩre kũu thĩinĩ uterus ĩgĩaga infection na yatuĩka infected changes cia hormone icio ciothe igũka icenjetie no ĩgĩe growth nĩcio igua igĩtwo fibroid na no ĩkorwo ũngĩkorwo wĩna trait ya cancer yambagia gũkũrĩra haya Kenya Julia tiri na gĩkĩ nĩ kĩũria ndĩramenya ona mũndũ ũcio areyũria wiki 3 nĩ njiganu cia gwĩciria kwa ndeno raimĩte 3 weeks ago na rĩu nĩ araigua no acarie ndenge kana ihinda rĩu nĩ nini thaa ici progesterone yake ĩrĩ igũrũ no agĩe ihu narua mũno na angĩoha ndenge nĩ hathara nene tondũ onayo ndĩikara no ĩkuma ũguo mũndũ ũcio nĩ abataire kũheo a period ya mĩeri 6 nginya mwaka ũmwe agĩkoha ndenge tondũ uterus ndĩrĩ ĩratuĩka ya kũhona ya kũhota kũnyita ona njĩra ĩrĩa mũrango wa uterus wĩtagwo cervix ndũrĩ ũrahingana ũguo ndeo no yume o rĩngĩ na nĩ mwatimia acio iguaga makĩgĩa kĩndũ gĩtagwo habitual abortion kana abortion iroka irũmanĩrĩire every 3 months nĩ aranda nĩ irauma nĩ kwaga gũtayarishwo nĩ ndagĩtarĩ ndagĩtarĩ mbere nda ĩngiuma nĩ abataire gũgũthimĩra hormone ĩtagwo progesterone na thaa ici progesterone no ũmĩthimĩre nginya gwaku nyũmba ithimagwo na strips na kũrĩ ranges ũkerwo ĩno nĩ normal na ĩno ti normal o ta ũrĩa tũthimaga indo ta mĩrimũ ĩno ĩngĩ ta pregnancy test kana HIV thaa ici no wĩkĩre gwaku nyũmba ũguo progesterone ũgũthima kĩmathugumo mathugumo okay haya tareke Julia tiri ndagĩtarĩ mũndũ angĩrengwo agĩkwo vasectomy kana ekwo tubal ligation desire kana wendi wa kuonana kĩmwĩrĩ nĩ ũthiraga kana nĩ ũgwaga thĩ libido nĩ icokaga thĩ kĩndũ kĩrĩa kĩaffectaga mũndũ ũcio after gwĩkwo procedure ĩyo nĩ psychological tondũ mũthuri angĩmenya niĩ Mũafrika oĩ hinya wa mũndũrũme nĩ kũhota gwĩkĩra kuohithia mũndũ-wa-nja nda ũguo rĩ angĩkorwo we nĩ waninĩirwo mayũ ndũngĩciarithia na njĩra ndũngĩciarithia rĩ ona gũthiĩ kũbuata mũtumia rĩ nĩ agũkũria ũrĩa aruta wĩra wake na atumia nĩ makwĩraga ai ũrĩa ikagia ndogo tondũ arokaga mũtumia nĩ endete kuoha nda kahinda karĩa kangĩkinya ũguo mũndũrũme wĩkĩtwo vasectomy rĩ body wise nĩ normal no hakiri nĩ amũruta haya inake mutumia weketwo BTL nĩ ndũ mutumia arĩ gwĩkwo BTL kaingĩ nĩ kuoho mĩkihe ĩrĩkagĩrĩrie itumbĩ rĩhetũkagĩra ĩtagwo tera gĩthũngũ ĩtagwo fallopian tubes yani BTL ĩmaanishaga kĩ tubal ligation ĩtagwo bilateral tondũ nĩ mĩkiha yerĩ tubal ligation nĩ kuoha ti gũtinio na nĩ kuoha yohagwo ũguo nĩ mĩkiha yerĩ ĩrĩa ĩrekagĩrĩria itumbĩ rĩhetũke nĩyo ĩkaga atĩa yohagwo yoho rĩ ti gũtinio nĩ kuoho yohagwo no rĩu harĩa ũrĩa yohagwo rũrigi rũrĩa rwohaga rĩ rũtingĩgereria kĩndũ hau haya mũndũ ngĩranjĩra atĩrĩrĩ ndĩna njuĩrĩ nyingĩ mũno mwĩrĩ-inĩ wakwa magũrũ gĩthũri na nda hihi no ngorwo nĩ hormones ciakwa nyingĩ ũyũ nĩ mũndũ aranjĩra etagwo Mary kuma Kiserian we wĩna hormone ĩmwe ĩraingĩha ya mũndũrũme rwĩkagwo atĩa rita ũcio rĩu ũcio no athiĩ kwĩ ndagĩtarĩ athondekwo nĩ tũmaheaga kĩndũ gĩtagwo progesterone therapy na ũngĩkĩrwo progesterone njuĩrĩ icio no gũthiĩ ithiaga ithirĩte haya njigua my periods mahe Njoroge daktari my periods come back after 14 days cio nĩ thĩna ĩyo nĩyo twĩtaga irregular menses na is a hormonal disorder nĩ thĩna wa hormones ũguo ĩngĩthondekwo tondũ kĩrĩa kĩratũma ĩcoke nĩ atĩ progesterone yahota gũkorwo produceagwo thikũ 2 ĩgathira ĩrĩa estrogen ĩgoka ĩgacokia hormones yake ĩgacokia periods ũguo that is a hormonal imbalance
haya ona no kio kĩrĩa ndĩrorio njĩtagwo Wambui ũngĩkorwo wĩ mũtumia na hormones cia mũndũrũme no inyihio nĩ inyihagio mũndũ naiguaga uncomfortable by the way nĩ igua uncomfortable tondũ mũtumia nĩ acwetaga oria hurunaga ta rĩu tũngĩruta wĩra mũno nĩ hinya mũno ne mũtumia itĩte thithino ũguo kana no mũndũrũme nĩ abataire gũita thithino rĩu mũtumia nĩ amenya na njĩra nguhĩ mũndũrũme nĩ athigina maita maingĩ gũkĩra mũtumia under normal circumstances ona thaa ici tũrĩ haha no tũrathithina mũtumia arĩ harĩa no akorwo atagũthithina koguo rĩngĩ gũthigina kũu mũno no ũkorwo nĩ hormones ciake ti njega ũguo nĩ akũmenya ya changes haya tathikĩrĩria ndĩna nda ya mweri na ndĩna mwana wa mĩeri 10 na ndagĩte na CS can I go to full term ũcio no athiĩ full term na ona mũthenya ũrĩa agathiĩ kũgĩa mwana no tũmwĩkĩire cesarean section tondũ tũtingĩreke arĩmbe haha akuĩire ihu rĩrĩ ndarĩ na thĩna gũkua ĩgakinya rĩrĩa gũkagĩa na contraction rĩrĩa rĩba ĩkambia tondũ njĩra ĩrĩa yatumirwo no give way kana ĩterũke nona nayo nĩyo twavoidaga ũguo tũmwĩraga we ũgũthiĩ na mbere na pregnancy tũkĩmonitaga ũgĩkinya harĩa 36 weeks tũkũmonite no ũgĩkinya 38 weeks nĩ tũgagwĩkĩra cesarean section tondũ mwana agakorwo arĩ mũkũrũ na tũtingĩenda ũthiĩ into labor ndagĩtarĩ kĩndũ kĩrĩa kĩna thĩna haha na ciũria iria ndona haha nĩ kĩmwe mũndũ kũgĩa kana ka mbere no gakerĩma gakerĩ ageririe gũcaria mena mũthuri wake magacaria makerwa ga nyũngũ ĩthambio ũguo watwĩra makerwa ga hormone makerwa ga kĩna kana gatiroka thĩna nĩkĩ nĩ ĩtagwo secondary infertility secondary infertility nĩ ũkaga tondũ mũndũ ũrĩa no akorwo agĩire mwana wa mbere mutumia athiĩ kliniki ya mbere rĩ ya gũtwara kana rĩ akĩrwo nĩ ngũkũhe kĩ family planning ndagĩtarĩ akĩaga kũmũthima nĩ hormone ĩrĩkũ angĩkĩrwo yako ĩtakũinterfere na mwĩrĩ wake akĩmũhe family planning ĩrĩa ĩtagĩrĩire angĩmũhe agĩgacaria mwana hĩndĩ ĩngĩ agĩkorwo ekĩrĩrwo progesterone ĩgĩkorwo ĩrĩ nyingĩ nĩ akaga kũgĩa nda angĩkorwo na mũrimũ mwĩrĩ no age kũgĩa nda tondũ na mũrimũ mwĩrĩ wa mũtumia nĩ ũgĩaga heho nona alafu athuri harĩ handũ macokete makarigwo atĩ onao nĩ makoragwo na infertility na no ũgĩe mwana wa mbere ũcoke ũgĩetha wa kerĩ age nĩ ũndũ either mwĩrĩ nĩ ũgĩire chemicals nĩ ũnyuire njohi nĩ ũtũmĩrire ita dawa nginya cia cancer nĩ itũmaga mũndũ agĩe heho na reke ngĩkwĩre athuri na atimia no mage ciana equally no athuri meciragia atimia nĩmo mangĩaga ciana no atimia mangĩmenya athuri matirahota kũgĩa ciana mũtumia nĩ athiaga getha mwana nikio igwa atimia mecia mamaugaga ni ndebangire ritwa kujipanga ritidauma na athuri riraumire na atimia ati wewe mama kama huko kwani ujapata mtoto nitajipanga ogu athuri matimenyaga ati onao no makorwo matarĩ na hinya wa kũgĩa ciana tondu kwao no gukoragwo na ciana haya hena kindu kingi ndona na ngocia nĩ ngũgwĩta mũthenya ũngĩ tũrĩkie maũndũ ma tondũ kĩrĩa wĩkire nĩ wĩkire gakwamba gũtũhe kĩrĩa ya nĩgĩko cia thikũ cigana 28 gwaga kahinda ka mweri kabataire gũkorwo karĩ 3 days up to 7 days at most. Haya nĩ kũrĩ hormone ya go decide sex ya mwana tarĩu ona ndĩrorire nĩ Fred Kahũra no ũkoragwo na hormone ya go decide na kana icio nĩ chromosome he ũtiganu wa chromosome na hormone sex ya mwana mũndũ ũrĩa decidaga nĩ mũthuri tondũ no rĩ X na Y na angĩkorwo ndakũrekereria X hormone yake Y ikore ya mutumia XX ndangĩgĩa mwana wa kahĩĩ ũguo mũthuri no determinaga na nĩ kũrĩ kahinda karĩa ũngĩhota gũtũma mutumia agĩe nda ya speech ya nini sex ya mũirĩtu kana mwanake ndanona mũndũrũme wĩna nyondo na tikũnora ũyũ no thĩna wa hormone
Nĩ hormone. Anake aingĩ nginya arĩa tũrona ũngĩona arĩ na nyondo no korwo nyina mbere ya gĩtende ĩyo ya mwana ũcio nĩ atũmagĩra family planning ya progesterone igakorwo ĩrĩ nyingĩ, mwanake nĩ aciaragwo na nyondo na ikauma nginya iria. Haya, Njoroge niĩ andũ manjĩraga ndirĩ bass na ngoragwo na soprano na ndĩ mũndũrũme, thĩna nĩkĩ? Ndikũmũgweta rĩtwa. Testosterone yake ĩrĩ thĩ na mũndũ ta ũcio nĩ tũmũthondekaga gũkorwo arenda kũruruma. Arenda bass. Ndirikania rĩtwa rĩa mũrata witũ wĩtagwo Karuruma. Haya, vasectomy ti ta kũhakũra? Ũyũ nĩ mwangi wa tũkara ũrona. He ũtiganu wa vasectomy na kũhakũra? Vasectomy ti kũhakũra. Vasectomy nĩ gũtinia kamũkiha karĩa gatwaraga sperm ĩrĩ ng'ima. Ũguo kamũkiha kau gangĩtinio sperm ndĩrĩhotaga kũhetũka handũ harĩ kũu, ĩyo nĩyo vasectomy. Kũhakũra nĩ kũhihinya kĩga kĩa mũndũrũme ũgakĩũraga atĩ ona gĩtingĩruta kĩ mũndũrũme ũcio rĩrĩa araruta nginya semen nĩ araigua ruo. Ũguo nĩ kũhihinya. Kũrĩ difference ya kũhihinya na area nĩ procedure ya kũrenga na ũgatuma na ũkoha. Kama no athikĩrĩria ndeto ĩyo? Nĩ ndakĩmĩigua. Ndakĩigua ũria ũhoro mwega mũno. Tondũ nĩ andũ maranjũria. Na ndagĩtarĩ atarĩria wega. Na nderwo atĩrĩrĩ kwanja ndĩmwĩre nĩ wega kwĩra mũndũ rĩrĩa araigua. Huyo daktari ako na very vital information. Msalimie sana na mwambie abarikiwe. Ni Jeff wa Kiambu Medical. Mĩarĩro watwarĩria ũhoro wa tondũ ũhoro na no ngũgwĩta rĩngĩ ndagĩtarĩ harĩ mũria gĩako Kamau. Good, thengio mũno ndagĩtarĩ Geithĩka rũcinĩ. Kĩũria gĩakwa kĩrauma kwĩ Rachel John harĩ Eldoret. Arauga nĩ kũrĩ arume matendete kampani cia arume mendaga gũtinda na ladies. Hihi nĩ hormones makoragwo na cia atumia? Wa mbere generally kwĩ mũndũrũme ũngĩkorwo areretwo nĩ nyina, ũngĩkorwo ũmenyerete kuona mamu wanyu ndũrona mũthuri, na hau nĩho athuri maretwo maikare na ciana ciao, no ũkorwo na characteristic ya associate na mũtumia. Ĩyo no ĩkorwo ĩrĩ one environment ĩrĩa mwana ũcio arereirwo, cukuru ĩrĩa athiĩte, no tũtingĩ assume tutamenyete characteristic na environment harĩa umĩte, tondũ tutingiuga ati ndangĩkorwo na characteristic ya mũtumia. No nĩ abataire kũassesswo kana arĩ na mũcene, kana areka okorwo nĩ kũbanga tũkuo twake arabanga ta mũtumia, okorwo arathiĩ mũgũnda nĩ arakorwo arĩ na nĩũkuona ta rĩu tũngĩigĩrwo mbere ĩmwe haha na mwongia wakwa tũtingĩtwarana, ngĩrĩkia kũharĩa nĩ kũmũcokera ngũmũcokera. Ũguo no nginya ũrore characteristic nyingĩ ũgĩcoka kũmũcrucify atĩ arĩ mwena ũyũ kana mwena ũyũ. Agĩa mũcenene kwa mũingĩ ũgakĩmũikia ngurubu ya atumia. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ rĩrĩ, kũrĩ atumia makoragwo na nderu na kũrĩ arume matarĩ nderu, hau hathiaga atĩa? Hau mũtumia ũrĩ na nderu arĩ na hormone ya mũndũrũme, na nginya njuĩrĩ cia njĩra ya thiri ya mũtumia ingĩkĩra mũkonyo ibataire gũclassify nĩ arĩ na hormone nyingĩ ya mũndũrũme. Mũndũrũme ũtarĩ na nderu wa mbere no akorwo na hormone ya progesterone ĩrĩ nyingĩ kana yumagĩra, tondũ njuĩrĩ cia nderu cia njegeke no ituo ni hormone ya mũtumia gĩkorwo ĩrĩ nene. Okay, thank you very much. Ni thank you mũno. Ndenda uhe namba yaku ya thimũ nĩgetha tũrona andũ mena ciũria personal magenda gũgũkora makũria rĩwe mategũtinda makĩũria haha mĩtambo-inĩ. Tuhe namba yaku ya thimũ na mũndũ angĩgũkinyĩra. Mwĩrorerwo Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Ngure wa Kinyua. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0724 670 888 0724 670 888. Na no nginyire nenge 0724 037 077. Tuthondekanagira thibitarĩ wĩtagwo Genus Family Hospital wĩ mwena wa Rũirũ, na nĩ ũrĩ maternity na nĩ ũrĩ theater na nĩ ũrĩ indo icio ingĩ outpatient ũngĩkorwo ũkĩbatara. Thank you very much. Ucio tuma nake nĩ ndagĩtarĩ Ngure wa Kinyua tũkũroraga ũhoro wa hormones. Na ngĩoko na ndanjia gwĩciria ũhoro wa hormones tondũ ndĩũragia hormones cikara kũndamenya ũrĩa ciĩkaga, no ndame rĩu ndĩ tũrĩthie na mbere tũrikire ũhoro ũcio mũndũ amenye hormone nĩ kuga na hormone citũrebaga na njĩra ihana te makĩria mĩkĩre itũ ya maũndũ. Hano tũgũtire tafra itũ ya ũgima wa mwĩrĩ mũthenya wa mũthĩ ya Thursday, na ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ no gũthiĩ na mbere thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩ kũrĩa ndagĩtarĩ Kĩnuthia Njenga na wanabi ndagĩtarĩ Timothy Nderitu Ihũra
na Jason meko makiarĩria ũhoro wa mũrimũ wa cukari. Ndirenda kuga ũhoro tondũ ndacokera na mohoro ma thaa ithatũ. Mũndũ ũkuga ũhoro na njĩre kana no kũraura nja nĩ Kamau. Nĩ Kamau nĩ nguga ũhoro. Na he ũndũ tugire atĩ irĩ Gĩkũyũ itirĩ ũkabi. Ũndũ ũcio ndũnakenia Torome Kapaya Junior arĩ na Aroko. Na naiguaga Gĩkũyũ na naiguire mũkiuga atĩ irĩ Gĩkũyũ itirĩ ũkabi. Nĩ aiguire ũrĩa mugire. Etagwo Torome Kapaya Junior ena Aroko. Ũguo mũtige kuga ũguo nĩ maraigua ũrĩa mũroiga. Atĩ irĩ Gĩkũyũ itirĩ ũkabi. Irĩ ũkabi. Itirĩ Gĩkũyũ. No ugure mundu nene ta ika 5 ithu tuhana